Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, na akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩruta kiugo kĩa Ngai. Mĩeri ĩno ĩtatũ wa July, August na September nĩguo mweri wa mũgwanja, wa kanana na wa kenda tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Mariko, na ĩno nĩ lesson ya 10 na kĩongo kĩayo nĩ matukũ ma mũico. Matukũ ma mũico. Lesson ĩno ĩrathomwo tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana nginya September 6 mwaka wa 2024. Mũthomi wa lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratho wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, lesson ĩno he kĩũria tũrorio o mũndũ arore ũrĩa gũcokia. Kĩũria nĩ gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire magerio-inĩ marĩa mokaga nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra Jesũ? Angĩkorwo ndũrĩ wakorwo na mũrĩ, githĩ ndũrabatara kũmũria kana nĩma nĩ ũramũrũmĩrĩra? Nĩ tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ. Awa mũthingu o harĩa mũndũ arĩ nĩ ũramuona na nĩ ũrona mabataro make. Mahingie Baba na ũmũhe thayũ ngoro-inĩ. Korwo na ithuĩ thĩinĩ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 31 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ matukũ ma mũico. Matukũ ma mũico. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Mariko 12 kuma mũhari wa 41 nginya wa 44, Mariko 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 32, Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27, Danieli 7 mũhari wa 25, na Athesalonike wa mbere 4 kuma mũhari wa 13 nginya wa 18. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma kuma ibuku rĩa Mariko 13 mũhari wa 26 na wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo mũrũ wa mũndũ nĩ akoneka agĩũka arĩ thĩinĩ wa matu ena hinya mũingĩ na riri. Nake nĩ agatũma araika makongania arĩa othe athure kuma mĩena ĩrĩa ĩna yumaga rũhuho, ona kuma ituri ciothe cia thĩ na cia igũrũ. Mũthikĩrĩria, kiumia gĩkĩ lesson kwambĩrĩria na rũgano rũkuhĩ rwĩ mũico-inĩ wa ibuku rĩa Mariko 12 harĩa Jesũ aragia ũhoro wa gĩĩko kĩnini kĩa mũtumia wa ndigwa. Ona kũrĩ o ũguo, gĩcunjĩ kĩnene gĩa kiumia gĩkĩ gĩkũrongoreria ibuku rĩa Mariko 13, ũrathi wa hinya wa marigĩrĩrio ma hekarũ ya Jerusalemu na mangĩ. Gĩcigo gĩkĩ hamwe na iria ingĩ ihanaine nakĩo cia Mathayo 24 na Luka 21 nĩ ciaragia ũhoro wĩgiĩ marigĩrĩrio ma hekarũ ya Jerusalemu na thutha ũcio nginyagia mũthiro wa thĩ. Ũrĩa ibuku rĩa Mariko 13 rĩonanagia wega nĩ atĩ ũrathi wambagĩrĩria kuma ihinda rĩa mũnabii Jesũ nginyagia mũthiro, nĩguo ihinda rĩake rĩa kerĩ rĩa gũka. Mũbango ũyũ ũrũmagĩrĩra kĩrĩa kĩoĩkaine ta ũtaũri wa history wa ũrathi wa matukũ ma mũico, mũgarũ na kũgeria kũiga morathi maya marĩ ta maũndũ ma tene kana marĩ ma ihinda iraihu rĩgũka. O ta morutani maingĩ ma Jesũ ma ibuku rĩa Mariko, ũrutani wa Mwathani nĩ icokia rĩa kĩũria kana kwaga gũtaũkwo gwa atũmwo ake. Ciũria ici kana kwaga gũtaũkwo gũkũ nĩ iheaga Jesũ mweke wa kũrutana ũma wa bata kũrĩ ũtũũro wa Ũkristiano.
To kũratha tu Jesũ arathaga igũrũ wa rũciũ, no kinya nĩ ataraga arutwo ake a hĩndĩ ĩyo na a rĩu ũrĩa mangĩharĩria magerio marĩa maroka. Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumabiri, mweri wa kenda kana Septemba tarĩki 1, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ thendi igĩrĩ nini cia mũhothi. Thendi igĩrĩ nini cia mũhothi. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 41 nginya wa 44. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mũtumia wa ndigwa aheanire mbeca cigana na Jesũ augire atĩa igũrũ wa ũndũ ũcio? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 41 nginya wa 44. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩa Jesũ aikaire thĩ kũu hekarũ-inĩ hakuhĩ na harĩa andũ mahothagĩra, nĩeroragĩra andũ makĩhotha. Nacio itonga nyingĩ igĩikia mbeca nyingĩ hau hahothagĩrwo. No hagĩũka mũtumia mũthĩni wa ndigwa agĩikia tũthendi 2, na mũigana watuo nĩ ta wa kĩng'otore kĩmwe. Nake Jesũ agĩĩta arutwo ake akĩmeera atĩrĩ: Ngũmwĩra atĩrĩ nama, atĩ mũtumia ũyũ mũthĩni wa ndigwa nĩaikia mbeca nyingĩ gathandũkũ-inĩ ka mũhothi gũkĩra arĩa angĩ othe mahotha. Amu arĩa angĩ mahotha matigari ma ũtonga wao, no we arĩ mũthĩni ũguo wothe, ahotha iria ciothe oima nacio, na aheana mũthithũ wake wothe. Mũthikĩrĩria, hekarũ ya Jerusalemu yarĩ mwako mũthaka mũno. Mwako ũyũ wa hekarũ nĩguo warĩ mũnene mũno mũciĩ-inĩ ũcio mũnene, na mahiga maritũ marĩa mahũthĩrĩtwo kũmĩaka nĩ makũgegania nginya ũmũthĩ, amu mamwe marĩ na ũritũ wa tani 100. Gũthondekwo na kwaramio kwa hekarũ kwambĩrĩirie hĩndĩ ya wathani wa Herode ta mwaka wa 20 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ, no gwakwo na kũgemio kwayo gwathire na mbere nginyagia mwaka wa 60 thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Andũ aingĩ nĩ marehire mbeca nyingĩ mathandũkũ-inĩ 13 ma mũhothi marĩa maigĩtwo gĩikaro kĩa atumia hakuhĩ na hekarũ. Haha nĩho Jesũ aikarĩte thĩ rĩrĩa onire mũtumia ũyũ wa ndigwa athiĩ na agĩikia thendi 2. Mũigana wa thendi ici nĩ ta wa kĩng'otore kĩmwe, na nĩkĩo kĩarĩ marĩhi ma mũthenya ũmwe ma mũruti wa wĩra. Kwoguo mũhothi wa mũtumia ũyũ warĩ mũnini mũno. No Jesũ nĩakenirio nĩ mũhothi wake. Itonga nyingĩ nĩ ciahothete mbeca nyingĩ, no ndarĩrĩirie ũhoro wa mĩhothi ĩrĩa ciarutĩte. No mũhothi wa mũtumia ũyũ nĩ watũmire agathĩrĩrio. Augire atĩ arutire mbeca nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Kũngĩhotekeka ũguo atĩa? Jesũ augire maheanire kuma kũrĩ ũtonga wao, no we aheanire kuma kwĩ ũkĩa wake. Marĩ na indo ingĩ nyingĩ ciatigarĩte, no we aheanire kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga mũhothi wake ũkorwo ũrĩ wa goro, ona akorwo ciarĩ mbeca nini. Rũgano rũrũ rũkoragwo na ũrutani wa bata wĩgiĩ kũramata indo. Kũheana kũrĩ Ngai gũtiringanaga na ciĩko cia atongoria, nĩguo mũndũ atuĩke mwagĩrĩru. Atongoria a ndini a hekarũ marĩ na ungumania, no Jesũ ndetĩkanagĩria na kwaga kũheana mũhothi. Akorwo kwĩ hĩndĩ kwanakorwo na atongoria aganu a kanitha, a Kaiafa, Anasi, hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na arĩa oru mũno, na ona Jesũ nĩ oĩ ũguo. Nĩma atĩ atongoria nĩ marĩ ũigĩrĩrĩki wa kũhũthĩra indo kũringana na wendi wa Ngai, no ona mangĩaga gwĩka ũguo, arĩa mahũthagĩra Ngai no marathimagwo o ta mũtumia ũyũ. Mũgarũ na ũũ, kwaga kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 kana mũhothi rĩrĩa atongoria meka ũndũ ũtagĩrĩire, nĩ kuuga kũheana kwegemanĩtio na ciĩko ciao, handũ hana gũcokeria Ngai ngatho. Ona ũndũ ũcio ũrĩ wa kũgeria mũndũ atĩa, ndwagĩrĩire. Mũthikĩrĩria, rũgano rũrũ rũngĩtũruta atĩa wĩgiĩ bata wa gũkorwo tũrĩ ehokeku na kĩrĩa tũraheana wĩra-inĩ wa Mwathani? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa kenda kana Septemba tarĩki 2, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ
Hatirĩ ihiga rĩgatigwo igũrũ wa rĩngĩ. Hatirĩ ihiga rĩgatigwo igũrũ wa rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Atũmwo macokeirie Jesũ atĩa igũrũ rĩa ũrĩa augĩte wĩgiĩ hekarũ, na bata wa icokia rĩa Jesũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa Jesũ oimaga hekarũ-inĩ, mũrutwo ũmwe wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, ta rora, kaĩ mahiga maya na mĩako ĩno nĩ mĩthaka-ĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũkuona mĩako ĩno mĩnene ũũ? Haha hatirĩ ihiga rĩgatigwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, mothe nĩ makamomorwo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aikarĩte thĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ ang'etheire hekarũ, Petero, Jakubu, Johana o hamwe na Anderea magĩũka kũrĩ we marĩ oiki, makĩmwĩra atĩrĩ, ta twĩre maũndũ macio magekĩka rĩ na tũkamenya na kĩ atĩ nĩ makuhĩrĩirie. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, amu andũ aingĩ nĩ magoka makiugaga atĩ mararia handũ-inĩ hakwa makiugaga atĩrĩ, nĩ niĩ Kristo, nao nĩ makahĩtithia andũ aingĩ. Na rĩrĩa mũkaigua ũhoro wa mbara mũtikanetigĩre. Maũndũ ta macio no mũhaka moneke, no ti atĩ ũcio nĩguo mũthia wa thĩ. Mabũrũri ona mothamaki nĩ magokanĩrĩra, na nĩ gũkagĩa na ithingithia kũndũ kũingĩ, na kũgĩe ng'aragu. Maũndũ macio nĩmo kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa mũtumia akĩheo mwana. No inyuĩ mwĩmenyererei tondũ nĩ mũkanyitwo mũtwarwo kĩama-inĩ. Ningĩ nĩ mũkahũrwo thunagogi-inĩ, na mũrũgamio mbere ya anene na athamaki, na inyuĩ nĩ mũkamahunjĩria ũhoro ũrĩa mwega. No ithirĩro rĩtanakinya no mũhaka ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjĩrio andũ othe. Rĩrĩa mũkanyitwo mũtwarwo igoti-inĩ, mũtikanetange mũgĩciria ũrĩa mũkoiga. Hĩndĩ ĩyo yakinya-rĩ, mũkoiga ũrĩa mũkahotithio, nĩ ũndũ Roho Mũtheru nĩwe ũkaaria thĩinĩ wanyu. Mũndũ nĩ akanengerana mũrũ wa nyina akooragwo, na mũthuri anengerane mwana wake, na ciana ciũkĩrĩre aciari imoragithie. Nao andũ nĩ makamũmena nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya ithirĩro, ũcio nĩ akahonokio. Mũthikĩrĩria, o ta ũrĩa tũkuonete, hekarũ yarĩ mwako mũthaka mũno. Mũtaaramu wĩtagwo Josephus augaga kĩhingo gĩa kũingĩrĩra kĩrĩa kĩarĩ mwena wa mũhuro wa mwako ũcio kĩarĩ na mahiga 162 ma kũrũgamia nyũmba, na o ihiga rĩngĩathiũrũrũkĩirio nĩ arũme atatũ manyitanĩte moko nĩ kwarama. Jesũ augire mothe nĩ mangĩamomorirwo. Ũrathi ta ũcio wĩgiĩ mwako ta ũyũ wa magegania no ũiguĩke kwĩ mũthikĩrĩria tarĩ mũico wa thĩ. Rĩrĩ Kristo agucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa hekarũ-rĩ, nĩ meciria marĩkũ ũcio waregirwo angĩkorwo ataugire? Kĩrĩa eroragĩra nĩ makĩarĩ gĩthaka mũno, no augire na kĩeho ũũ, nĩ ndĩrona mothe, mĩako nĩma nĩ mĩthaka. Mugaga thingo ici itingĩomoka, no ta thikĩrĩriai ciugo ciakwa. Mũthenya nĩ ũroka rĩrĩa hatagakorwo ihiga rĩ igũrũ wa rĩngĩ rĩtakamomorwo. Mũthikĩrĩria, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Desire of Ages, page 627 kana 627. Atũmwo mendaga kũmenya rĩrĩa ũrathi ũyũ Jesũ arathĩte ũngĩahingire. Kwoguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 13 mũhari wa 4, gĩkundi kĩnini kĩa Petero, Jakubu, Johana na Anderea nĩkĩmũragia ũhoro wa ihinda rĩu. Mendaga kũmenya rĩrĩa maũndũ maya mothe makahanĩka na rũũri rwamo kũhanĩka rũngĩarĩ rũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa wonekaga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 5 nginya wa 13 nĩ atĩ Jesũ nĩ ahũthagĩra ihinda rĩake rĩingĩ ti agĩtaarĩria kũgũa kwa Jerusalemu, no nĩ akĩhe arutwo ake mũkaana wĩgiĩ kĩrĩa mangĩerĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao wa kwambĩrĩria kanitha ya mbere ya Ũkristiano. Ndũiguĩkaga ta ũngĩarĩ ũndũ mũhũthũ.
Ũma nĩ atĩ nĩ mangĩanyamaririo, mathitangwo na kinya amwe moragwo. No maũndũ-inĩ maya mothe Jesũ nĩaugire atĩ ihinda rĩtiakinyĩte. Matiagĩrĩirwo nĩ kũheneka nĩ maũndũ maritũ. Ningĩ Roho Mũtheru nĩangĩamaheire ciugo cia kwaria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ona bamĩrĩ na arata mamatiganĩria. Ũndũ ũrĩa tũngĩruta kuma gwĩ ciugo ici cia mbere cia ũrathi wa Jesũ nĩ atĩ andũ a Ngai matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra mĩtangĩko na magerio. Magĩrĩirwo nĩ gũikara meiguĩte, tondũ Roho wa Ngai nĩarĩtwaranaga nao mathĩna-inĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire magerio-inĩ marĩa mokaga nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra Jesũ? Angĩkorwo ndũrĩ wakorwo namo rĩ, githĩ ndũrabatara kũmũria kana nĩma nĩ ũramũrũmĩrĩra? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 3, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kĩndũ gĩ thahu na magigi. Kĩndũ gĩ thahu na magigi. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 14 nginya wa 18, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ kĩonereria kĩrĩkũ Jesũ aheanaga gĩa kũmenya kĩndũ gĩ thahu na magigi nĩ kĩĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 14 nginya wa 18. Nĩ mũkona kĩndũ gĩ thahu na magigi kĩrĩ harĩa gĩtagĩrĩire gũkorwo. Ũrĩa ũrathoma nĩ amenye nama ũrĩa gũkwĩrwo. Hĩndĩ ĩyo, arĩa me Judea nĩ makorĩra irĩma-inĩ. Nake mũndũ ũrĩa ũgakorwo nyũmba igũrũ ndakaharũrũke kana atonye nyũmba kũgĩra kĩndũ, kana ũrĩa wĩ mũgũnda acokere nguo ciake mũciĩ. Kaĩ atumia arĩa magakorwo marĩ na nda hĩndĩ ĩyo ona arĩa magakorwo makĩongithia nĩ makona ruo rũnene-ĩ. Hoyai Ngai atĩ maũndũ macio matikanakinye hĩndĩ ya heho. Mũthikĩrĩria, Jesũ nĩaragia ũhoro wa kĩrĩa gĩa bata mũno kĩgiĩ kũgwa kwa Jerusalemu thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 13 mũhari wa 14. Agĩtaga kĩndũ gĩ thahu na magigi. Mwathani augaga atĩ mũthomi nĩagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo. Na ciugo ici, Jesũ eraga arutwo ake ũhoro wa ibuku rĩa Danieli. Ciugo ici ikoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 mũhari wa 27, Danieli 11 mũhari wa 31, na Danieli 12 mũhari wa 11, na Danieli 8 mũhari wa 13. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 9 mũhari wa 26 na wa 27, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nũũ mũitĩrĩrie maguta na nũũ mũrũ wa mũthamaki ũrĩa ũgoka? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 9 kuma mũhari wa 26 nginya wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩakoragwo na atigwo atarĩ kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩmagathũkangia itũũra ona handũ harĩa haamũre. Ithirĩro nĩrĩgoka o ta mũiyũro wa maĩ, nayo mbara ĩgathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩgũtuĩtwo atĩ nĩgũgacoka gũkire ihooru. Nĩakagĩa kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ itĩna rĩa kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩagatũma magongona na mahaki matige kũrutwo. Na handũ hamo, mwena ũmwe wa hekarũ nĩakarũgamia kĩndũ gĩ thahu na magigi o kinya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Mũthikĩrĩria, ũrĩa mũitĩrĩrie maguta thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 mũhari wa 26 nĩ rĩtwa Masia, na gĩthũngũ nĩrĩo Mesia. Ũthuthuria wa kinyi wa ibuku rĩa Danieli 9 mũhari wa 24 nginya wa 27 nĩ wonanagia wega atĩ ũrĩa mũitĩrĩrie maguta akoragwo arĩ gũka kwa Jesũ Kristo. No mũtongoria ũrĩa ũgoka nũũ ũrĩa ũkarehe kĩndũ gĩ thahu na magigi? Mũciĩ mũnene wanangirwo nĩ mũnene wa thigari wa Roma wetagwo Tito. Kwoguo no kuoneke ta kwagĩrĩire kuga nĩwe mũtongoria ũrĩa ũgoka, ũrĩa wĩrĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli 9 mũhari wa 26 na wa 27. Andũ aya erĩ manyitithanĩtio tondũ ũrĩa Mesia ekirwo
nĩ kuonanirie mũthiro wa mũciĩ mũnene. No kĩndũ gĩkĩ gĩ thahu na magigi kĩrĩa Jesũ aragia ũhoro wakĩo kuma ibuku rĩa Danieli nĩ kĩ? Kwa mũtino ataaramu aingĩ meciragia kĩndũ gĩkĩ nĩ gũthahio kwa hekarũ nĩ mũthamaki ũrĩa wetagwo Antiochus Epiphanes karine-inĩ ya kerĩ mbere ya gũciarwo gwa Kristo. No gũtingĩkorwo nĩguo. Jesũ ataragĩria kĩndũ gĩ thahu na magigi kĩrĩ ta kĩndũ gĩgoka thutha wa ihinda rĩake gũkũ thĩ, kwoguo no hinya gĩkorwo nĩ kĩndũ gĩekĩkire karine igĩrĩ mbere ya wĩra wa Kristo wa gũkũ thĩ. Handũ hoguo kĩndũ gĩkĩ kwahotekeka nĩ kũhandwo gwa ikĩro cia Roma thĩinĩ wa Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu yatharĩkĩirwo mũico-inĩ wa mĩaka ya 60 thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Rũrũ nĩruo rwarĩ rũri rwa kwĩra Akristiano more, na nĩ mekire ũguo. O ta ũrĩa Jesũ arathĩte, Jerusalemu nĩ yagũire. Tũngĩruta kũmwĩhoka na kwĩhoka Bibilia atĩa na morathi mayo mothe? Ĩno nĩ lesoni ya 10 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 4, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ thĩna mũnene. Thĩna mũnene. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 13 mũhari wa 19, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mũhari ũyũ ũkoragwo ũkĩaria ũhoro wa kĩ? Nĩ tũthome Mariko 13 mũhari wa 19, ugaga atĩrĩrĩ: amu hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoneka mathĩna makĩrĩte marĩa mothe manonwo kuma rĩrĩa Ngai ombire thĩ kinyagia rĩu, na gũtirĩ hĩndĩ gũkoneka ta macio rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, ibuku rĩa Mariko 13 mũhari wa 14, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩ thahu na magigi nĩguo ũndũ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio nĩ maandĩko maya. No ũrore lesoni ya mũthenya wa ira, nĩyo lesoni ya mũthenya wa Jumaine. Narĩo ibuku rĩa Mariko 13 mũhari wa 19, onarĩo nĩ rĩonanagia handũ maũndũ magarũrũkagĩra. Rĩaragia ũhoro wa thĩna mũnene ũrĩa ũtarĩ wonekana kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ũũ nĩ kuuga mĩnyamarĩko mĩingĩ kana ona mĩnene gũkĩra ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu yagũire. Ningĩ ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 13 mũhari wa 19 nĩ rĩaragia ũhoro wa mahinda magoka, rĩkonania maũndũ magekĩka ihinda rĩhĩtũkĩte rĩrĩa Jesũ arĩ thĩ. O ta ũrĩa ibuku rĩa Mariko 13 mũhari wa 14 ũcokagĩra ũrathi wa Danieli 9, mĩnyamarĩko ĩrĩa mĩnene ĩtarĩirio haha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 19 nginya wa 23 nĩ ĩcokagĩra morathi ma Danieli 7 na 8, marĩa wathani wa karũhĩa kanini ũnyamaragia andũ a Ngai ihinda rĩa mĩaka 3.5. No ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Danieli 7 mũhari wa 25. Ihinda rĩrĩ rĩa ũrathi wa thikũ 1260 rĩiganaine na mĩaka 1260 ĩrĩa yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 14 mũhari wa 34 na Ezekieli 4 mũhari wa 6. Ihinda rĩrĩ rĩambĩrĩirie mwaka wa 538 kana 538 thutha wa gũciarwo gwa Kristo kinya mwaka wa 1798 kana 1798 thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 1798 Napoleon nĩ atũmire mũnene wa thigari ciake anyite popu. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 1260 wathani wa karũhĩa kanini nĩ wanyamaririe na ũkĩũraga arĩa matetĩkanagĩria na mũtaratara waguo wa ũtongoria wa kanitha. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 20 nginya wa 23, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ Ngai aheaga andũ ake hĩndĩ ya ihinda rĩa mĩnyamarĩko, na nĩ mũkaana ũrĩkũ amaheaga rĩgĩthira? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 20 nginya wa 23, riugaga atĩrĩrĩ: no Mwathani nĩ anyihanyihĩtie matukũ ma mathĩna macio nĩ ũndũ wa arĩa ake athuure. Tiga nĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgatigara. Hĩndĩ ĩyo mũndũ
angĩkamwĩra atĩrĩ, Kristo arĩ haha, kana nĩwe ũrĩa, mũtikanetĩkie. Andũ mekwĩĩta Kristo na anabii a maheni nĩ makoneka, na monanie morirũ na ciama makĩenda kũhĩtithia kana kũhĩtithia ona arĩa athure a Ngai, korwo no kũhoteke. No inyuĩ mwĩmenyagĩrĩrei, amu nĩ ndamwĩra ũhoro wothe ihinda rĩtanakinya. Ibuku rĩa Mariko 13 mũhari wa 20 rĩaragia ũhoro wa mathĩna kũnyihio nĩ ũndũ wa andũ a Ngai. Kũringana na history, mĩaka ya mathĩna nĩ yanyihire thutha wa gũka kwa agarũri a Protestant, ũndũ ũrĩa wanyihirie ihinda rĩa mĩtangĩko. Rĩrĩ hinya wa karũhĩa kanini wathiraga, andũ angĩ nĩ maingĩrire ikundi-inĩ cia mogarũrũku. No karũhĩa kanini nĩ karĩkagie hinya rĩngĩ, ta ũrĩa ũrathi wa kũguũrĩrio 13 ugaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 13, kuma mũhari wa 21 nginya wa 23, Jesũ nĩ aheanaga mũkana ũngĩ wa ũgwati wa anabii a maheni na Kristo a maheni arĩa magoka mbere ya gũcoka gwake. Jesũ nĩ eraga arũmĩrĩri ake mamehũge. Hĩndĩ ĩyo Jesũ aheanaga mũkana ũyũ wa Kristo a maheni, kĩũngano gĩake ona gĩtiambĩrĩirie, ĩndĩ nĩ ahotire kũratha ũrathi wa magegania ta ũyũ, ũrĩa wahingire. Nginya ũmũthĩ andũ no metuaga Jesũ. Ũrathi ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kuongerera mwĩhoko witũ harĩ kiugo kĩa Ngai atĩa. Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 9 kana Septemba 5, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ gũũka kwa mũrũ wa mũndũ. Gũũka kwa mũrũ wa mũndũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 24 nginya wa 32, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene ũtaarĩirio haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 24 nginya wa 32. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, thutha wa hĩndĩ ĩyo ya mathĩna riũa nĩ rĩgatuĩka nduma, mweri ũtige gũcoka kwara, nacio njata ciume igũrũ igwe thĩ, namo mahinya ma igũrũ menyenyio. Hĩndĩ ĩyo mũrũ wa mũndũ nĩ akoneka agĩũka arĩ thĩinĩ wa matu, ena hinya mũingĩ na riri. Nake nĩ agatũma araika makongania arĩa othe athure kuma mĩena ĩrĩa ĩna yumaga rũhuho, ona kuma ituri ciothe cia thĩ na cia igũrũ. Mwĩrutei na mũkũyũ. Honge ciaguo ciambĩrĩria kũruta mathangũ, nĩ mũmenyaga atĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ ĩ hakuhĩ. Ũguo no taguo rĩrĩa mũkona maũndũ macio magĩkĩka mũkamenya atĩ mũrũ wa mũndũ e hakuhĩ o ta mũrango-inĩ. Ngũmwĩra na ma atĩ rũciaro rũrũ rũtigathira, maũndũ macio mothe matahingĩte. Igũrũ na thĩ nĩ igathira, no ciugo ciakwa itigathira. Gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya, kana thaa, ona araika arĩa me igũrũ, kana mũriũ, tiga o Ithe wiki. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa mũnene ũtaarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 13 kuma mũhari wa 24 nginya wa 32, ti ũngĩ nĩ gũcoka kwa Jesũ Kristo na riri wake, ũrĩa ũkaga thutha wa marũũri ma riũa, mweri na njata. Kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩiyũire morathi ma ũndũ ũyũ mũthaka. Mũtũmwo Paũlũ nĩ aũtaarĩirie makĩria thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 4 kuma mũhari wa 13 nginya wa 18, rĩrĩa aragia ũhoro wa kũriũkio kwa arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo hamwe na atheru arĩa magakorwo muoyo magĩtũnga Kristo rĩera-inĩ. Thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 15, mũtũmwo ũyũ nĩ aheanaga ũhoro wa ũma wa iriũka rĩa arĩa akuũ rĩrĩa rĩkahanĩka Kristo acoka. Petũrũ nĩ ataaragĩria mũthenya ũcio mũnene thĩinĩ wa Petũrũ wa kerĩ 3 kuma mũhari wa 3 nginya wa 13, agĩtaarĩria atĩ Mwathani ndacereirwo nĩ kũiga kĩrĩko gĩake, no nĩ kwenda akoragwo akĩenda andũ othe moke kũrĩ we mahere mehia. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩtaarĩirie mũno ũhoro wa gũcoka gwa Kristo, na tũkũũrora icigo-inĩ ici. Kũguũrĩrio 1 mũhari wa 7,
kũguũrĩrio 6 kuma mũhari wa 12 nginya wa 17, kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 14 nginya wa 20, na kũguũrĩrio 19 kuma mũhari wa 11 nginya wa 21. Tũkwambĩrĩra na gũthoma kũguũrĩrio 1, mũhari wa 7 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, ta rora nĩaroka thĩinĩ wa matu. Andũ othe o hamwe na arĩa mamũthecangire nĩmakamuona. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikamũcakaĩra. Ũguo nĩguo gũgatuĩka. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 6 kuma mũhari wa 12 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩrora na ngĩona amethũra gatembe ga 6. Nakuo gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene. Narĩo riũa rĩkĩgarũrũka, rĩkĩira ta nguo ya ikũnia ĩtumĩtwo na guoya wa mbũri, naguo mweri wothe ũkĩgarũrũka, ũgĩtunĩha ta thakame. Nacio njata cia igũrũ ikĩgwa thĩ, o ta ũrĩa ngũyũ iria thatu ciitĩkaga kuma mũkũyũ-inĩ rĩrĩa wainainio nĩ rũhuho rũnene. Narĩo igũrũ rĩkĩeherio o ta ũrĩa ibuku rĩa gĩkũnjo rĩkũnjagwo, nacio irĩma ciothe na icigĩrĩra ikĩeherio ikiuma kũndũ gwacio. Nao athamaki a thĩ, na anene a thigari, na itonga, na andũ arĩa marĩ hinya, na ngombo ciothe, na andũ arĩa othe eyathi, makĩhitha ngurunga-inĩ na gatagatĩ ka ndwaro cia mahiga ma irĩma. Nao nĩmeraga irĩma na ndwaro cia mahiga atĩrĩ: tũgwĩrei mũtũhithe twehere ũthiũ-inĩ wa ũcio ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, na kuma kũrĩ mang'ũrĩ ma Gatũrũme. Nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa mũnene wa mang'ũrĩ mao nĩ mũkinyu, nake nũũ ũngĩhota kũwĩtiria? Nĩtũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 14 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩrora, ngĩona hau mbere yakwa harĩ na itu rĩerũ, na itu rĩu nĩrĩaikarĩirwo nĩ mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ arĩ na thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na arĩ na rũhiũ rũũgĩ rwa kũgetha guoko-inĩ gwake. Nake mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ agĩĩta mũndũ ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra atĩrĩ: oya rũhiũ rũu rwa kũgetha ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, nĩgũkorwo magetha ma thĩ nĩ makũrũ. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio waikarĩire itu akĩhiũrĩria rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Nake mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ kũu igũrũ, o nake arĩ na rũhiũ rũũgĩ rwa kũgetha. Na mũraika ũngĩ ũrĩa wathaga mwaki akiuma kĩgongona-inĩ, agĩĩta ũcio warĩ na rũhiũ rũũgĩ rwa kũgetha na mũgambo mũnene akĩmwĩra atĩrĩ: oya rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ rwa kũgetha, na ũcokanĩrĩrie imanjĩka cia thabibũ kuma kũrĩ mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciayo nĩ njĩru. Nake mũraika ũcio akĩhiũrĩria rũhiũ rwake thĩ agĩcokereria thabibũ ciayo, na agĩcoka agĩcikia kĩhihĩro-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mang'ũrĩ ma Ngai. Nacio ikĩrangĩrĩrio kĩhihĩro-inĩ kĩrĩa kĩarĩ nja ya itũũra inene, nayo thakame ĩgĩtherera yumĩte kĩhihĩro-inĩ, ĩgĩkinya handũ ha itĩĩna rĩa mairũ ta 180, na ĩkĩambata o nginya ĩgĩkinya mĩkwa-inĩ ĩrĩa yohaga mbarathi tũnua. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 19 kuma mũhari wa 11 nginya wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ nĩndonire igũrũ rĩhingũkĩte, na hau mbere yakwa harĩ na mbarathi njerũ, nake ũrĩa wamĩhaicĩte etagwo mwĩhokeku na wa ma. Nake atuaga ciira na akarũa mbaara arũmĩtie kĩhooto. Namo maitho make mahana ta mwaki ũgwakana, na arĩ na thũmbĩ nyingĩ mũtwe. Nĩandĩkĩtwo rĩĩtwa rĩtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũĩ tiga we wiki. Ehumbĩte nguo irindĩtwo thakame-inĩ, narĩo rĩĩtwa rĩake etagwo Kiugo kĩa Ngai. Nacio mbũtũ cia ita cia igũrũ ciamumĩte thutha, ihaicĩte mbarathi njerũ, na ikehumba nguo cia taama wa gatani ĩrĩa njega, njerũ cua na theru. Ningĩ kanua-inĩ gake koimĩte rũhiũ rwa njora rũũgĩ rwa kũũraga ndũrĩrĩ naruo. Nake agaciathaga na rũthanju rwa kĩgera, na arangĩrĩrie ihihĩro rĩa ndibei rĩa mang'ũrĩ marũrũ ma Ngai Mwene Hinya Wothe.
Nguo-inĩ yake na kĩero-inĩ gĩake nĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ: Mũthamaki wa athamaki na Mwathani wa athani. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũmwe arũgamĩte thĩinĩ wa riũa, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene agĩĩta nyoni iria ciarerete rĩera-inĩ agĩciĩra atĩrĩ: Ũkai mũngane hamwe iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai, nĩgetha mũrĩe nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki na ya anene a mbaara na ya andũ arĩa marĩ hinya, o na nyama cia mbarathi na cia ahaici acio, na nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe arĩa eyathi na arĩa ngombo, o na arĩa anini na arĩa anene. Ningĩ ngĩona nyamũ ĩrĩa na athamaki a thĩ na mbũtũ ciao cia ita mecokanĩrĩirie hamwe nĩgetha marũe na ũcio wahaicĩte mbarathi na mbũtũ yake ya ita. No rĩrĩ, nyamũ ĩyo ĩkĩnyiitwo o hamwe na mũnabii ũrĩa wa maheeni ũrĩa waringaga ciama ithenya rĩayo. Na ũndũ wa ciama icio, nĩahĩtithĩtie andũ arĩa mekĩrĩtwo rũũri rwa nyamũ ĩyo na makahoya mũhianano wayo. Nao erĩ magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki wa ũbiriti ũgwakana. Arĩa matigaire makĩũragwo na rũhiũ rwa njora roimĩte kanua ka ũcio wahaicĩte mbarathi, nacio nyoni ciothe ikĩhũnĩrĩria nyama cia mĩĩrĩ yao. Ũrutani ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ nĩ atĩ gũcoka gwa Kristo kwĩgiĩ mũndũ kĩũmbe nĩ kwa ma, no kuoneke na kũiguĩke. Mũndũ wothe nĩakamuona oka. No nĩkĩĩ Jesũ akoragwo akiuga rũciaro rũrũ na mũthenya ũcio na ihinda rĩu? Ciugo ici nĩ igĩĩte andũ aingĩ, tondũ rũciaro rũrĩa Jesũ aragĩria nĩ rwakuire o tene. Ihonia kana anja cigana ũna nĩ iheanĩtwo maandĩko-inĩ maya. Amwe maugaga atĩ kiugo rũciaro no kiuge andũ a ngothi ĩmwe, na haha nĩ Ayahudi. Ũguo nĩ kuuga rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũtingĩathirire mbere ya gũcoka gwa Kristo. Kĩhonia kĩngĩ nĩ kwaria ũhoro wa rũciaro rwa andũ arĩa monaga marũũri mothe, amu acio matikahobanĩrio mbere ya gũcoka gwa Kristo. No anja kana kĩhonia kĩrĩa kĩhũthahũthũ nĩ kuona atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 13:30, Jesũ ahũthagĩra kiugo rũrũ kuuga rũciaro rũrũ, na thĩinĩ wa Mariko 13:32 ahũthagĩra kiugo ũcio kuuga mũthenya ũcio na ihinda rĩu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 13, kiugo rũrũ gĩkoragwo kaingĩ kuma mũhari wa mbere nginya wa 13, gĩgacũngĩrĩria kwanangwo kwa Jerusalemu. Kiugo ũcio gĩũkaga gĩcigo-inĩ kĩa mũico kĩa maandĩko maya. Kwoguo rũciaro rũrũ kwahotekeka nĩ rũciaro rwa karine ya mbere, rũrĩa ruonire Jerusalemu ĩgĩthũkangio, ta ũrĩa Mariko 13:30 ũtaarĩirie. No ibuku rĩa Mariko 13:32 rĩaragia igũrũ rĩa gũũka gwa Kristo kwa ihinda rĩa kerĩ, rĩrĩa rĩrĩ o mahinda magoka, na rĩarĩ haraihu na karine ya mbere. Kwoguo ibuku rĩa Mariko 13:32 rĩhũthagĩra kiugo ũcio, rĩkĩaria ũhoro wa maũndũ magekĩka ihinda iraya na karine ya mbere. Ĩno nĩ lesoni ya 10, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 6, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Mũthikĩrĩria, maũndũ maingĩ matarĩ mega nĩ marahanĩka thĩinĩ wa thĩ. Andũ nĩ maramakio nĩ marĩa marekĩka. Tũngĩhota atĩa ta akristiano a kanitha wa Seventh Day Adventist mena ũũgĩ wa maũndũ ma thĩinĩ kũhũthĩra marĩa twĩnamo kuonia andũ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo harĩ Jesũ na kĩĩranĩro gĩake gĩa gũgacoka? Tondũ tũtiũĩ rĩrĩa agoka, nĩ twathĩtwo tũikare twĩharĩirie. Ibuku rĩa Luka 12:37 ugaga atĩrĩrĩ: Kũrathimwo-rĩ, nĩ ndungata iria ikoragwo itakomete na ciĩharĩirie rĩrĩa mwathi wacio acoka. Arĩa maikaraga meharĩirie gũũka kwa Mwathani matietereire o ũguo tũhũ. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũũka gwa Kristo nĩ gĩa gũtũma andũ metigĩre Ngai na metigĩre matua make ma mehia.
nĩ gĩa kũmarahũra mone wĩhia wa kũregana na tha iria aheanaga. Arĩa meharĩirie gũka kwa Mwathani nĩ matheragia mĩoyo yao na gwathĩkĩra ũma. Nĩ manyitithanagia kwĩharĩria na kũruta wĩra mwega. Na tondũ nĩ moĩ atĩ Mwathani arĩ mũrango-inĩ, kĩyo kĩao nĩ kĩhanyũkagio nĩguo manyitanĩre na ogĩ a Ngai kũruta wĩra wa kũhonokia mĩoyo. Ici nĩ ndungata iria njĩhokeku na njũgĩ, iria iheaga ndungata iria ingĩ cia Ngai irio ciacio mathaa marĩa magĩrĩire, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Luka 12:42. Nĩ maragia ũma ũrĩa ũngĩhũthĩka rĩu. O ta ũrĩa Enoko, Nuhu, Iburahĩmu na Musa, o ũmwe wao ahunjirie ũma wa ihinda rĩake, noguo ndungata cia Kristo rĩu ikũheana mũkaana wa mwanya kũrĩ rũciaro rwacio. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, page 634 kana page 634. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ ũndũ ũmwe kũheana kũrĩ wĩra wa Ngai. Nĩ ũndũ ũngĩ kũheana na wĩrutĩri. Ũtiganu nĩ kĩĩ na nĩ wa bata nĩkĩ? Kĩũria gĩa kerĩ. Ngai agire kũrigĩrĩria kũnyamario kwa andũ ake karine-inĩ ciothe na ona ũmũthĩ nĩkĩ? Mũhiano wa mbara nene ũtũteithagia atĩa gũtaũkwo nĩkĩ gũkoragwo na kũnyamario? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ cionereria irĩkũ cia gũka gwa Kristo wonaga wega thĩinĩ wa thĩ ya kĩrĩu? Kĩũria gĩa kana. Wĩcirie igũrũ rĩa ũrĩa arĩa makuĩte matariĩ na atĩ mekũhurũka nginyagia rĩrĩa Kristo agacoka. Andũ nĩ mahingaga maitho makua. Na nĩkĩ monaga thutha ũcio? Ũndũ ũyũ tũteithagia atĩa kuona ũrĩa gũka kwa ihinda rĩa kerĩ gwa Kristo kwĩ hakuhĩ kũrĩ o mũndũ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria, lesoni ya 10 yarĩkĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 11 na kiugo kĩayo nĩ kuoywo na gũciirithio. Kuoywo na gũciirithio. Ĩyo ĩrathomwo tarĩki 7 Septemba nginya tarĩki 13. Wanga gũka thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ gũthikĩrĩria lesoni ĩyo. Mwathani akũrathime na gwĩke wega.